Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, aciari aya nĩ marũrũnganire nginyagia thukuru-ini ucio kuria mathukangirie kĩhingo, gũkũ makiuga mwarimũ munene thukuru-ini ũyũ Joseph Aila niwe kĩhumo kĩnene kĩa gĩthomo gũtharara thukuru-ini ũyũ. Aciari aya nĩ mongereire kuga atĩ kwa ihinda rĩa miaka itatu murutwo wa mbere thukuru-ini ũyũ akoretwo akĩgwatĩra grade ya D- no makĩria marutwo 90 makegwatĩra grade ya E. Mtihani wa mwaka uliopita kuna wanafunzi 16 walipata E na wengine 30 na kitu wakapata D-. Kwa mwaka wa 2017 kuna wanafunzi 27 walipata E na wengine kiasi kubwa walipata D-. Na kwa mwaka wa 2016 wanafunzi 47 walipata E. Hii demonstration ilikuwa peaceful demonstration wa kumtoa hiyo principal mpaka tuletewa na serikali principal mwingine ambayo atafanya kazi ya shule vizuri. Oho aciari aya nĩ mongereire kuga atĩ thukuru ũyũ wĩna thirĩ wa ciringi mirioni 3 kuona kwa ihinda rĩa miaka 3 matikoretwo makĩrĩha arĩa marehaga indo itiganĩte thukuru-ini ũcio. Ni kuchukua tu karo ya watoto na kwenda kunywa pombe, anaenda starehe upande wa Namanga. Kwanza haishi hapa, hata kuishi ili aweze kujua kitu kinachoitwa mwongozo ama mwelekeo mzuri wa watoto. Yeye hana habari na hiyo. Discipline ya watoto iko chini. Suppliers hawalipwi, contractors hawalipwi. Tutafuata hizo pesa, kama kuna pesa amekula bado tutafuata tuhakikisha amelipishwa. Kwa maana sio yake, ni ya hii shule. Kwa maana kuna projects mingi, hata mheshimiwa rais wa Jamhuri wa Kenya alikuja hapa akapeana 10 million wakati tulikuwa hapa. Mwena-ini wake Daniel Cherutui uria ni mũrũgamĩrĩri munene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani kaunti-ini ya Kajiado nĩ augĩte mbaka ya maciari aya nĩ makinyĩtio wabici-inĩ nene ya KCSE na makinya ma kĩwatho nĩ magũtacũkĩrio mwarimũ ũcio, gũkũ akĩũria aciari kũgĩa na wetereri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Foro.